mukira ngeisha kwa hwaine wa umuthi mwiroreri wa Njata ni mwihoko wakwa ati tafarira citu ni ithiete na mbere na gukugemeria hwaine waku na ithu ni twarikia guka ari muthenya wa Jumatatu mweri ni 5 mweri ni wa wairi mwaka wa 2017 riu ari thaa 2 na mwaka wa 2018 riu ari thaa 2 na dakika 10 ngikunyitogeni Njata rothi wa thayo Pastor Masewa Ciama na nigetha tukorwo tugithi na mbere ni undu ugi ni umenyo nguririkania wega ati last time twakorirwo tukiaririria uhoro wa nyui wa njohi hara twatigereire ati nuhu ni akimenyua reke nigetha tukeigue umuthi uria gwacokire gugithie no mbere yo kitombe tugeithio ni Bishop Reverend wa Rukemi Yesana mureithi wa ngondu ciake etogiuka uguo niguo wega ma Waciama ri ogeciria horo wa ngaitu tore ogejeciria nie urote nani weciria horo wa ngai urote nake Waciama no inaine oguo wamenya mawiko make na gutire mundu ro warota thiini wa theno akiuga ararotire hwai makiria ngima na ngai ici iroto ngai ni agiririe mono orote ndari Jerusalem njero ndirona araika no gutire warota makiria githeri na ngai neke todo maundu ma thino na muturire ni maito ithue tado no ma ngai ni ma ngai we mwene Waciama mawiko ma ngai na murutire wa ngai wa maundu ni wa gutuinaine ithue tuako moyo oguo moyo oyo na mwikona mundu oguo thibitari agithie ndongimenya ukinyago na gwethimura ogichagwe hora mundu ni athire todo yo ni hitha ngai mundu ugiritie moyo wito thiere tutire na right ya kumira ni wega twina kihoto kana tuko Bishop Jehova ngai tha wito ni twagucokeria ngatho we mwene mioyo itu tiga ni mihomo wekirete thiine wito mundu ndangituikite mundu kengetetwo kiimba geke ke mwere ni kenungage maundu moru ke maundu keriragira matari mega Jehova no moyo waku areke gutonya thiine wa mundu ni atuikaga kiumbe giaku Jehova amukira ngatho citu kuria twokire nao matitoire maratukorera maratotiga ithuĩ twĩ muoyo mothe tondu wa tha ciaku rĩu ningĩ na tũrĩ muoyo ũguo nĩ ũndũ wa tha ciaku kũrĩ me njera tũhũ kũrĩ me wodi tũhũ na ti kwĩhia ta ithuĩ tũrekere mehia na meka ma mĩthemba yothe watũkirĩra Jehova ũcoke wamũkĩre ngatho citũ amu ũguo twĩkĩte ona mĩtambo ĩno ĩrokire ĩragũkũria ũrĩ o Jehova no nĩronire arĩ wega andu aya megikero giki na Njata TV tukoragwa tukikugathiriria tuhothira turamura horogindo ciake tutue mirore me hamwe na ngoro citu na ngoro cia andu aku riu gatagate na kurekia na mitambo eno Jehova na mirathimithia moko-ini maku aria othe maturutagira wira kuma vitana cege makiruta wira wa mitambo nigetha horo ndukahingicene gukinyira thikiriria yaku Jehova na iroreri maheoge roima na kuriwe ngeturathime twengwataniro na gitumino ndwa Jesu Kristo mwathani witu amen Solomonithi wangodu ciake etogiuka uguo niguo wega ma ithuaya ni mwangora thengio muno wa Reverend Bishop wa Rukemi na tukoretwo tukiaririria uhoro wa njohi koguo noguo tuguthi na mbere naguo mwiroreri wa Njata ira murata waku na hau kana uhurire mundu ungi thimu kana ukimwire riu ndukahe gucererwo ni tafarira ya ugi ni umenyo Bishop ndukigeithie mwiroreri ne ndakugeithia na ngeithi cio endo wa mwathani to Jesu Kristo ngwiraga ni mwihoko munene ati ngai tu ni akurithia na kugitia na kumenya na gukinyaniria hoi-ini mwega na ni twaingira tafarira ege ya ugi ni umenyo karibu tutwarane andu a ngai ni ngatho Peris Athani agocwo amen tikira kugeithia mwiroreri ngikugeithia mwiroreri wa Njata TV ngakwira ni ndakunyita ugeni thiini wa tafarira ya ugeni umenyo gitwo Pastor Peris Kirigo na Peris ngoririkana kiugo kia muthia niwe wari nakio ugituhe uhoro wa mundu gwitwo Nuhu no ria akinyuire njohi hau niho twarigirie na hoto ndatigireire werwo ni wa Rukemi rugamira hau kinyiro hau na tugikihingira hau hihi ni atio kwanjiriria horo wa unyui wa njohi no horo wa Nuhu ibuku ritu tiari thomete wega reke Bishop atuthomere riari thiini wa kiambiriria kenda muraini kumio muraini wa 20 na reiga atiriri na riri wira uria Nuhu na riri wira uria Nuhu arutaga ni wa kurima na kene wa mbere wa kwihandira migunda mugima mithabibu
nige agicoka akinyua ndibei nayo akinyua ndibei yayo akirio agikara hema-ini yake thiini eguritie nguo na riri Hamu ithe wa Kanani akiona ithe njaga agithie akira ariu anyina ao eri na kuuja nao Shemu na Jafethu makioya nguo makiigirira ciande ciao o eri magithie na kihutate makihumbira njaga ya ithe wao mothiu mao magikara mamuhutateire na matigana kuona ithe wao njaga. Haya nĩ ngatho mũno Bishop ngwĩciria no igwa kiugo kĩu mũno na nĩ ndaigua atarĩ Nuhu wambĩrĩirie gũtũrehere maũndũ ma njohi tondũ nginya nĩwe wahandire mũthabibũ wa njohi arĩ wa mbere koguo thĩna ũyũ wothe tũrarĩa ona gũtuĩka ũrĩa gũgĩtuĩkĩte na president agĩgakinya hĩndĩ ya kuga njohi nĩ ninwo thĩna nĩ Nuhu thengio nĩ thĩna ti Nuhu thĩna nĩ roho ũrĩa watonyire tondũ o kĩambĩrĩria rĩrĩa thĩ ĩno yombirwo na Ngai akĩiga mũndũ mũgũnda-inĩ wa Edeni na akĩmũigĩra maũndũ mega na moru mũcukani akiuma igũrũ aya marainire atĩrĩrĩ agĩikũrũkio gũkũ thĩ akĩrutwo Mikaeli rĩrĩa Shaitani yairie nĩaiyũrirwo nĩ ũrũme akĩra araika othe mahũrane nakĩo thamaki ũciaragwo Borosi oiraruo nayo thombe rutagwo thakame-inĩ ũguo rĩrĩa mũcukani ehirie igũrũ agĩikara kĩo gũkũ thĩ maandĩko ma Ngai kana kĩo Ngai gĩkuga nayo thĩ gũkĩanĩrwo gũkiugwo woiye thĩ nĩyagĩa na haro nĩyagĩa na mũtino ĩyo nĩyo starting point ũguo thĩna ti Loti thĩna wambĩrĩire igũrũ ni gĩtũmi kĩa nyone nĩ weri nĩ gũtuĩka atĩ nĩwe wahandire mũnyamũ ũcio wĩ wa mbere nyambe ngũtarĩrie nĩwe waũhandire arĩ wa mbere na nĩwe wambĩrĩirie kũnyua njohi gũtirĩ mũndũ ũngĩ wanyuĩte njohi na nĩgetha hakinyĩrĩra rĩu twambĩrĩrie kuona thĩna wa njohi kana mĩtugo ĩrĩa ĩrehagwo nĩ njohi no ĩyo nĩ B twambĩrĩrie tũtingĩkinya B tũtarũmĩrĩte kũrĩ gũkũ nĩ ngoroba ya 22 wa ciama na ndũngĩkinya gũkũ ũtagerete kũrĩ ngoroba ĩmwe thiĩ igĩrĩ tia kũmbũka tia kũmbũka kwĩ Loti number 1 kwĩ Nuhu number 1 thĩ yagĩire na thĩna rĩrĩa kĩambĩrĩria gĩa thĩna wa bũrũri ũyũ kĩambĩrĩirie igũrũ wa ciama rĩrĩa araika arĩa mehirie igũrũ matu-inĩ magĩikũrũkio gũkũ thĩ magĩũka kũhĩngĩca andũ ũguo starting point ya thĩna ũyũ twĩnaguo ndaumire gũkũ thĩ waumire igũrũ na araika arĩa mehirie na niĩ ndĩraiga ũhoro wa njohi ndoke ndirarega gũtirĩ njohi na wĩhia wĩhia wothe waumire igũrũ ĩno nĩ part ya njohi nĩ wĩhia wa njohi no wĩhia wothe njeno o ũrĩa wĩta mĩrimũ kũrumana mũndũ kũraga mũka mũndũ mothe thĩ no wĩtagwo wa mũrimũ waumire from the beginning from the word go waumire igũrũ matu-inĩ rĩrĩa mũraikahirie ũrĩa wĩtagwo Lucifer aikũrũkio gũkũ thĩ gũkĩrwo woi thĩ nĩ kwagĩa na mbara koguo bremu ya mbere nĩ araikara mehire igũrũ matu-inĩ now moka magĩciarithanio nona na mũtumia witũ wĩtagwo maitũ witũ twendete mũno na baba witũ twendete mũno wĩtagwo Adamu na Hawa makĩigĩrwo mũgũnda makĩrwo gĩko mũtikaneke no mũtikaneke ũmũthĩ ũyũ wa ciama witũ tareke nginya kũgũrũ kũmwe nja kĩnginyithie kũgũrũ kũmwe nja tarĩu nĩ mũrahũra thirikari anga nĩ ĩkire atĩa anga andũ amwe matwarwo Ngai igoti-inĩ anga igoti nĩ rĩkire rĩtaratwarwo anga kĩ no thĩna ndauma kũu uma gũtĩa watho ũrauga atĩa na nĩ marorire watho ũrauga atĩa we andũ a Kenya na andũ a thĩ mahana ta ndigegũtaũka atĩa please ndamoya mũreke hũthĩre kĩo gĩkĩra ti kũmũruma andũ a Kenya mahana nyamũ ĩrĩa ĩtagwo DOG nĩ ndũ ĩyo DOG ehithaga gakarũ kondo ũguo nĩ ũramĩona nona erehithĩra gakarũ kondo ũguo andũ aitũ nĩ moĩ watho ugaga atĩa no nĩ mendaga kweherera magetua matiũ no nĩ maramenya
tari wandu acio na kuundia kwa horo wa mundu no ndira kwa horo wa geko kio kiene mundu ne professional is a lawyer no watho ugaga atia kira gituhaga wa ciama ne kuna watho turamwe na kuna watho towe Israeli meru nega mutikaneke ono mwakinya kora mutikaneke tandu aria kogo mero mbere matakinyete kora makinya kora mekogo nige kyagiririe maherithio mushaka mugahe agai na modo weto design we othio cenjerwe buraku isaka mwicegi thio cenjerwe bururu no ne uga wega auga atiriri ngayaga gogacine ya cira noguo kainge ha tondu Adamu ni akoria kiraika ateirwo mugunda Kaini nake ne akoria kiria giatumire arumwo Saitani oria Mikaeli neke wanyinga ateire iguru we wajikatirege so gudaku gatiriri thutha wa wehia gwikika wa ciama witu ri niho roho wa oru watonyire mutumia ogwetwo Hawa akiaga gwathikira uge wa Ngai agiathikira uge wa mundu muka mundu woka stranger agiathika waciamana kiangwira hau hanini gutiri ugwati munene muno tamu gwati wa mundu iguaga ndeto akaruta wira naguo handu ha kwamba kuyonera tondu Hawa agiatwirire kwi Ngai ndangĩetĩkirie kuma nĩ angĩathikĩrĩire no ndageke tondu ũngĩnjĩra mene Bishop Paulo kũigua nĩ gwaho no ndingĩka ta ũguo ũrauga ũguo gwĩka it is my decision koguo gwĩka gwakwa kũmena Paulo gwĩka it is my decision making koguo nda make decision ya kũmena not because nĩ wanjĩrire no nĩ kũrĩ mũndũ ũmenaga mũndũ tondũ nĩ areri agaga gũtuĩria Hawa akĩaga gũtuĩria mũrũme akĩaga gũtuĩria kĩngĩ ũrĩa tũngĩhau ũkugaga nigetha tucoke ndendo weheria no ne gwethera ndwa toro uge ni omenyo bremu ya mbere tiroti bremu ya mbere ni shaitani toro ni ahire iguru matwi namba igero hocio ri ukeini here to ri ho ri turi mundu gwetwo nuhure ari meta mugunda wa mithabibu na gethondeka divei yumeta muthabibu-ini no agekeria akenywa agekeria ona irio cio ciki ongeria muno huhagieta kiura ndungihona muno mahuri mage ha kuhuheria muno huhagia thamete kandu ndikana muri mwako morere wa ciama witu na mundu wina anunga maguru ohuagia na kanua kaba wethe pegi oni ntamanioro tondu manioro nimo madictaga riu mungikona mundu teogaga maguru bicobu kira kingi guteitha nigetha wone toro ni kunyita manioro na pegi riu ohuagia takiora riu muthuri ogwetwo Loti agekeria akiguria njega Nuhu nake mundu uyu wetagwo Mũriũ ri akimwona etagwo thiore ya Ngai hari undu turutagwo tioru ni kunywa ugakiria nwenda gutenderia muno ti oru ni urenda gutenderia muno ni kiugo ya kihana ni kireire muno tondu riri no igua ni anyuire no oru ni kunywa with all due respect no nyuaga no inana ko oma ni dami okay basi no gutetera brother shaku na sister shaku na kampuni yanyu ni nyuaga no no ta tutigane jo kana no mwiroreri no hibare situkuri andu manyua no mwiroreri wenda amenye ndenda mwiroreri wakwari agitaukwo na kuona ona kuatreri ono ngiria kindu makeria ya guori ona gire kega ri kiumagiriria mundu wihine nona ona wendo wacio makuri handu ingikwenda muno ngerie gikwe kiuga yenda muno ikuragarurira kwenda kuma kwaho no ya keria hari aho there must be limited for each and everything no mahako na mukeke na limit ya kiko now leo twaruta gwate thina ti muthuri uyu thina ti Mũriũ uyu thina nenie nawe tondu horo wekikire nigetha utorute twege na reke ngwire wa ciama witu kaba guthoma na riaku na nariene ukira guthoma na riaku tondu riaku no rikuiguithia ruo na wage kwegariura no ungithoma na ria Bishop Paulo ni ukamenya hari ukugerera hari orira kugera arathimirwo ha kugera ho nona riu gatoke the consequence thutha wa mwana kioyo kuona njaga ya itheri
athire kuga akanyitwo nĩ kĩrumi no nĩ ũndũ ithe arĩ mũrĩu kĩngũri kĩngwĩra Njohi nĩĩrehaga thoni heria gĩconoko ĩkĩra kiugo kĩega njohi nĩĩrehaga kĩrumi njohi nĩĩrehaga thĩna mũciĩ tondũ mũndũ no anyue athũkie no nyue ũkarumania ũthoni ũrage ũthoni nĩ ũragagwo nĩ rũrĩmĩ rũkontrolĩtwo nĩ meciria tũrĩ hamwe rĩu mũhaka ũrũrage nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ũnyuĩte kũrĩ andũ generally maragia ũru na makoraga ũthoni no haha njohi rĩ nĩho ndĩrenda kũnyita wega mũno makĩria tondũ topic itũ nĩ ya njohi no ndirarega ngoria atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ waria rĩ ũguo nĩ rĩ kana waria ũru nĩ ũndũ nĩ ũkũnyuĩte rĩ ũguo njohi nĩ ĩrĩhaga thoni na gĩconoko na nĩho ndauga atĩrĩrĩ njohi rĩ ĩrĩhaga kĩrumi na nĩ ũragaga ũthoni ndiumĩte nja ya kiugo gitũ njohi nĩ ĩtũmaga ũthoni ũkue njohi nĩ ĩtũmaga mũndũ memene na mũrũ wa nyina njohi nĩ ĩtũmaga mũndũ abutwo wĩra koguo na njĩra nguhĩ kiugo kĩmwe kĩhũthũ njohi nĩ ĩrĩhaga kĩrumi njohi nĩ kĩanangi good njohi nĩ kĩanangi njohi kĩrĩa yanangaga rĩ yanangaga maũndũ marĩa mothe mega magatuĩka ma tũhũ magatuĩka maũndũ macio gũtirĩ hĩndĩ magakinyanĩra kana makagacĩra mwanake ũyũ ũgwĩtwo Shem rĩ mũtũrĩre wake waga kũgacĩra nĩkĩ ti mehia make we mwene nĩ tondũ ithe nĩethire anyua akĩrũkia nĩrona akũra ona njega yake nĩrona o tũrĩa wa ciama tarĩ utiga mũtugo wa gĩgwitũ Gĩkũyũ rĩ tũtingĩoga hamwe na ciana citũ no nĩ gũkira andũ magĩkaga ũguo itoĩ nĩ arũrĩrĩ rũrĩkũ nĩ kũigua njiguaga ũgakora atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa kuona njaga haha nĩho agĩa na kĩrumi tondũ ndacokirie baba wao nguo koguo kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ haha nĩ atĩrĩrĩ thoni cia njohi ti njega nĩ citũmaga mũndũ rĩtwa rĩake rĩthũke nĩ citũmaga mũndũ maũndũ make mathũke nĩ tondũ for one mwana ũyũ acafa nĩkĩ acafa nĩ ũndũ wa njohi arumwo nĩkĩ arumwo nĩ ũndũ wa njohi na njohi ĩno rĩ mũmenyui rĩ na githĩ tiko ndĩrakiuga nĩ ĩrarehe gĩconoko nĩtũmire aũkwo nĩ nguo ciake na ndaramenya na thikĩrĩria wa ciama mĩciĩ mĩingĩ rĩ ĩgĩte na thoni nĩkĩ tondũ kũndũ kwanĩrugwo njohi mĩtũrĩre ya ciana cirĩkaga atĩa andũ acio makoragwo na progress ĩrĩkũ marigĩrĩrio makwa mahana atĩa nĩkĩ reke njuge njohi nĩ kĩgongona kĩmwe kĩrĩ hinya mũno gĩtũmaga andũ makaga gũkinyanĩra na makaga kũgacĩra tondũ nĩ kĩgongona gĩa thĩna haya one second ndigaterwo meciria kĩu aria okorwo tũgũthiĩ break nyambe ndĩcirie ũhoro ũcio tũige kando ona arĩa manendia njohi rĩ makagĩa mbia through njohi-inĩ rĩ mĩtũrĩre ya ũmũthĩ hana atĩa one mũthuri ũcio angĩkua kana mũtumia ũcio akue hana wega ciana ciake ũmũthĩ mũthuri arakuire ira nyina arakuire ira nĩwe mwene kĩgongona ũmũthĩ ciana ciake ituĩkaga kĩndũ kĩũru tondũ akira mũthingi-inĩ oire mbeca agĩciaka mũthingi-inĩ wa kĩrumi kĩrĩmi kĩrĩa Ngai athũire tondũ we akire na indo ithũirwo nĩ Ngai Ngai etĩkĩririe nĩguo hande mũnyamũ ũcio rĩu nĩkĩ tũthithie bureki nĩ ngatho mwĩroreri wa Njata TV tũrarĩrĩria ũhoro wa njohi na maũndũ marĩa mathũku marehagwo nĩ njohi twĩtĩkĩrie twambe tũnyue tũmaĩ nĩ tũgũgĩcokereria ndũkae gũthiũra mĩtambo